Nĩgũkoragwo na andũ a Nyeri. Ndũnaona Rigiji? Hi cousin. Hi cousins. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa watia mũini ũcio Joyce wa mama ũrĩa wĩinaga akaigahĩnjio nĩ maku no igua rĩu hau erĩtwo nĩ njagi akamwĩra atĩ you are my sister reke ngũnengere rwĩmbo rũrũ mabiũ we ũine we warũina rĩu you are my sister kama kana kakĩingĩra box kararĩkia kuiga kanunga sisters ya njagi kũingĩrio box na nĩ ũraigua wega nũwe kĩrĩ mũirĩtu ũrĩa witũ wa kuma gũkũ Mũrang'a agĩthire mũndũ wa gũkiuma Nyeri o hau na gũkĩrĩ na andũ aingĩ kwĩna andũ aingĩ mũno akuma mwena ũcio wa rĩrĩ wa Nyeri tareke baithe ngũrorere ngwĩre aya airĩtu tũrambĩtie na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Shiko Baby. Yes. Shiko Baby no akuma. No Nyeri. No Nyeri. Rĩu ũcio no amenya rĩu angĩkiuga Kanunga Sisters ya Njagi no toge gũkararia. Reke ngwĩre there is somebody else ndageria kũririkana. I'm just forgetting. No ngwenda ũkorora menye kana no wa Nyeri mũirĩtu nĩ rĩtwa rĩake rĩrona. Sister Winnie. Sister Winnie asa. Sister Winnie. Aha. Rĩu ndĩramenya figa kĩndũ gĩtagwo mbica yake nĩ sister somebody na nĩwe ngwenda akora kana nĩ nguona handũ ĩrĩa gĩtako nyandĩkĩra na ndĩra ndona ta itanahona nĩgetha tũrore ngwenda gũkororera ngwĩre nĩa kathobe tũgĩtigane nao kwĩna indo ingĩ mũno a Nyeri ladies airĩtu wa Mũcendo no waku wa Mũcendo njigua gwĩtwo wa Mũcendo nĩ mũĩ tiũra maina na ũrĩa na kĩgia wa Esther washuka ni wa Mũcendo ndiũĩ acio ndiũĩ nĩ yako sawa kĩreke ndĩndĩ arĩkie tũhote kũmenya tũhote kũmenya ũhoro ithe wa Kamagi nĩ rũngenagia mũno na ũmenye we have some crazy men who are just like this ithe wa Kamagi and I've even seen some of them hĩndĩ ĩrĩa tarĩu tuge atĩ kata kana mũthuri ũngĩ na hau ũguo nĩ gũtwĩta watwĩta gwaku na tuoka na tuoka na wĩna mũirĩtu waku hau by the way wĩ college ũkaigua mũthuri ũcio kana mũthuri ũcio nĩ akĩragoria thĩinĩ igarĩra rĩa kata no nyone namba yarĩ narenda namba na nĩ gwakwa ndĩmwĩtire ndamwĩta mũke ũraiga atĩ nĩ gwaku mwĩtire na nĩ arĩte aroria mũratina rĩu wĩha hĩndĩ anyua ngirathi igĩrĩ rĩu he igĩrĩ rĩu aracoka kũria atĩrĩrĩ kana no one namba cia mwarĩgu cia mũirĩtu waku mũirĩtu mũgima nĩ arona na no etue nginya gũkũ ũguo tondũ kwaja gwĩ tũthuri tũngĩ bani ndũmenyaga twamenyeire Facebook ko na inbox ya Facebook uyo mbaba tulipatana naye kwa Facebook athira akiambiria gũchat mũndũ my inbox kũrĩa Facebook ũkama by the way nginya mũingĩ ũcio agetia nĩ mwana mũnini nĩ mwanake ũngĩ mũnini akamũikĩria kĩndũ gĩtagwo namba akamũikĩria namba akamwĩra arĩa megũtũngana akamũria mũiria na siwe nisai kuona kwetu we maitũ nĩ kĩ rĩu wanyonete ũtukũ no nĩ kĩndũ gĩtagwo disrespect ya igũrũ mũno atĩ ũkĩte gwakwa woka gũcera gwakwa na wĩ mũrata wakwa ũcoke atĩ we nĩwe ũrauha mwarĩ wako ndukotangĩoya namba ya mũirĩtu wa wĩra tondũ akĩrĩ kũu tondũ wakwa onake woka nĩkĩo gĩgũkũrehete kwĩ andũ oru na ngũgwĩtĩte gwakwa nĩ ũndũ wa itĩo iria tũkoragwo nacio na no nĩ kũrĩ arũme oru by the way matarĩ mĩtwe mĩega gũka by the way na nĩ ũgũkora ona namba ya mũirĩtu nĩ oire namba ya mũirĩtu waku ũkarigagwo Sunday nĩkĩ aracererwo nĩ kumbe thutha ũcio nĩ acokire kũmũra macemania atĩ mũthenya ũrĩa athiaga off twaragwo na gũkũ ya BNB Kamakis na gũkũ Kimbo nĩkuo twaragwo na hingo nĩ mũndũ wetĩte gwaku atĩ nĩ ũndũ nĩ mũrata waku wa gĩtĩo ũguo atĩrĩrĩ ndĩ maragũrie ngĩ ndarutire gwakata maragũrio nĩ njega
Tuonana kwa Sunday. Na rĩu tondũ mũndũ ũcio mũrata wakwa ndamakamũhũrĩra thimũ kũmenya kana mekuo mũciĩ nĩgetha yacererwo hanini ndĩgakĩũrio. Wamuthuri ucio by the way twathire mbake nguteithia ngure ni ndateithikire muno nitukiria wega no igioka kundehera irio hau ngimiona ngimi sport ngithio ugu hanini ngithie patari ngimetia namba ngimetia mutambo na nitayetereire ikindengera mutambo kagukire maraguri njaga teo na ici njaga ira rugo rai atari kwagirwo gitio kaina karari ho by the way tene hindi andu marari na itio nginya na sister ya mundu tangekendire kuonwo nake kana ureke brother yake akuone nake ndungiarekire ona kaingirira waiguaga uhoro wa dating na kura icagi-ini wagikoraga ati ni urabangirwo bara ni anake aria makigeria kugitira mwaro wa nyina ni ukuhuru riu thaa ici gutikoragwo ruu riu thaa ici gutire ruu na ninguka gwaku na we niwe murata wakwa mutumia waku ti murata wakwa ngoka gathi na hau ngamwira tahe namba yaku mahoyaga nginya namba cia atumia na va murata mutumia athire na kå gwaku thutha nä kw aragucäria thigara ukaigua we nä nyina wa mbå rå nä ndakena nä ndona gå kå nä wakä irwo wega muthuri ucio nä arutite wä ra mwega nä agwakä ire wega ngå ragia atä rä rä no he namba yaku he indo nyendagia no ngũtũmĩre nĩgetha ngũtũmĩre ndona gũkũ ta mũngĩngũrĩra na rĩngĩ mũtumia ahota kũmĩheana nĩ tondũ nĩ arona mũndũ ũgĩtĩtwo kũu nĩ kwa mũndũ mũciĩ na gĩtĩo kĩu kumagia hau nginya mũtumia arĩkwĩra kaĩ mũrata ũrĩa waku ahana atĩa gakoragwo ahana atĩa tondũ na ngĩambĩrĩria kũmwandĩkĩra ũhoro wa shape nimekaa sana na sijapatana na mwanamke ambaye ako na shape kama hiyo uko nayo. Hiyo yako ni kama chupa ya soda. Ari kira jira hapo. Na wewe wamutete kwa kore mundu wagite nginya nyina buraga kwira akamwandikira ukona ni amwandikire kumuria kana message ono mane wa gutumagira. Akamwenwa. Okaga kuonia kwira ngwira gacio ti arata. Okona. Mundu akariga gukuma rĩrĩa wamwĩtire gwaku ndona kũmwarĩria rĩngĩ nĩikarera kũu niĩ njugaga atĩ gwakwa na ciana ciakwa we kiu kĩngĩ ũrenda tũcemanie na tuonane rĩ tuonanie mũkwanjũ wĩ hau tũcemanie mũkwanjũ na kuma gwaku ũthiĩ hakuhĩ mũno arä nginya handå mbaithä okaigua nginya ona kaåndå tu kanini muno very simple yes mũndũ arekĩra na nja ya ngĩti ciake tondũ rĩu rĩ twĩ na andũ oru muno oru piũ na mũndũ nĩ okire nĩ atonya gwaku kwanja na andũ angĩ makorwo marĩ oru piũ marahe nginya mũtumia waku ũhoro atĩ wa mbũrũ hĩndĩ ĩyo na kũu thutha nĩ thigara okamũrĩte mũtĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ ũyũ nĩ mwembe mũthingi ahandire haha wakĩhanda na nyũmba ĩ haha ũyũ ũkũraga ũguo mahuti maguo makũra ũguo magũingĩra nyũmba na wĩrwo agĩtakĩ ũyũ ĩra itha wa mbũrũ amunye na kamũtĩ gaku ũtũire tumberagia hau rũmbũyagia no it's not supposed to be like that na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ itha wa kamaki arera mwarĩgu atĩ kwĩna ngari njega yumĩte ya Toyota arenda kũmũgũrĩra na no mahe nake mwarĩgu agoka agakwĩra waririkana nũ ũcio kwĩna ngari ĩngĩ njerũ yumĩte ĩrĩkũ ya Toyota kau maitũ no ngũgũrĩre ũngĩtĩkĩra ũrĩa ndĩrakwĩra ũngĩnjĩtĩkĩra rĩ kau nĩ ngũkuoera tondũ indo ndikiagĩte kau nĩ ngũkuoera na ndũgakĩreke mũthee akĩmenya ici ndũkareke mũthuri amenye ndũgakĩreke thoguo amenye ndeto icio tondũ nĩ mũrata wakwa rĩu rĩ ta imagine ndeto icio ũngĩcoka ũtuĩke atĩ nĩ cia gũkinyĩra na nĩ wacimenya kũnyarara kũrĩa ũngĩnyarara mũndũ ũcio andũ nĩ oru andũ cicheza na wao matirĩ mĩtwe mega ũrĩa ciana andũ igana ona manengeretwo nginya ciana
Ari muthuri murata waku agoka gwaku agukora mugakiaria nake akorwo handu angifix ona mwarigu ucio akoigua ri amutuira mutumia ni guciarwo raciarwo na ni muthuri murata waku ma riu ningi mwana uria waneanite agacoka hau mucii na agaguciara keonaga hau o muno karirikana manenie no urage mundu ukamuria ngabu no njike oguo gakurengera thimu tondu ri roti kuria gutai roti nikuo maundu ta macio mathiaga na mbere ukoraga iundu cia muthemba ucio ngwire uguo no wega no tukiugaga ati mundu ni ya ige gwake urio no ikara ukimenyaga ati andu acio othe witaga ku giciregia ni andu wega riu andu aria ureta ri umuimite Jefi uria ungeimite anga kumagumu kuria kungi moga mugacemania mwatuika andu a estate muracemania na andu mena maguru thate tu mena magego thate tu angi by the way ona no ko manoraga andu angi mwaka mwakite estate mwacoka wothe wa mahenga othe wa matonyia gwaku wizo akoigua mwiritu wa wira aroka bara aroka bara ga story ndakuhete indi mwe ngikwira muthuri akite mwena uyu makaringithania gate na muthuri ungi kaka tagate ni kabarabara koguo ri maganditio niki ni kabarabara mwiritu wa muci uyu ri wa wira ri agatuma ndugu na muthuri uria wakuria na gutire mundu uramenya horo wa Sunday agicoka mwiritu ucio akiohanda ri na githe ndagicoka kwao aciari ake magioka gwika atia kuharaihu meguka ku kwa mwene mucii na githe mationgire kwa mwene mucii kwa mwandikite ni wa mwandikite na githe tikuwa moka na githe mutumia ucio na githe mwene mucii na githe tia make tondu mwiritu arauga akiuga ni uguo niguo hana akakiurio no gwikite uga akamba gukira agicita no menya mutumia mwene mucio cia agagiciria ni ngabu riu tondu riu no marakiona muringi ndugiyuka kuharaihu kuria gutari we I can't do the explanation we mutumia ri oile merigo ri ndakiohete merigo tondu mwire tu cia kiumburirio au tondu okite na aciari akiuga no ta imagine ta riu for example wena muiritu wa wira ni acoka ni ohanda ndi ainuka aciari ake maiga ithuĩ no nginya tucoke tuthie tumenye ihu ni riao no anyita na tondu ndakiuga ni riao ri tondu ona aciari ake matiũĩ ri ithe ake mwĩra no nginya twambe tuthie turie nginya kũu ũrandĩkĩtwo nĩgetha gũkĩmenyeke atĩ tondũ twamahire mũirĩtu amarutĩre wĩra rĩ ihu waruta kũ ndĩrũgũkĩra nĩ irĩtu amaneanagwo ihu waruta kũ wanyita magĩgĩũka moka rĩrĩa mokire rĩ wĩtuĩka gũgĩikarwo thĩ kwario mwĩirĩtu haha nake orio rĩ nĩ akwamba kwaria mũreciria ta rĩu okorwo nĩ tawe nyina wa Ngarĩ hĩndĩ ĩyo areciria tũikarĩte hau already nĩ agũtuĩrĩirie akaiga nĩwe na already nĩ aramenya maũndũ action the next action nĩoĩ kairĩtu kau gagĩtindĩkwo nginya nĩgetĩkĩrire kumbũra gagĩkiuga mwene ihu rĩrĩ rĩ nona toima ngeti ino nona eno enge mũrĩkĩte ũguo nĩ mũthuri wa kũu othe makĩnyita kanua mũthuri na mũtumia ũyũ hakuhĩ ambĩrĩrie kuacauga ũhoro wa matiga gũcenjia rũgano ti gũcenjia rũgano tondũ mũthuri ũcio nĩwe warĩ ciamani wa estate mutumia ndeiyũrĩirie atĩ rũgano rũu kairĩtu gacenjia nĩ kuona ta gwakũrũra gakĩrĩguo gakiugire gagĩkiuga na gakĩheana story gagĩkiuga ũrĩa mambanĩrĩirie na kũrĩa matũnganaga nĩ karaheana kũrĩa mekaga atĩa macemanagia fortunate rĩ tondũ mũthenya wa mokĩte warĩ mũthenya wa Saturday ũũ nake agĩkorwo nĩ acoka mwene ihu nĩ acoka othe makĩoyana magĩthiĩ kũu kwa mwene ihu ndio horo ucio ũrĩa warĩkire Ano ndũgathake nao mũthuri ano usicheze na watu usicheze na watu kũrĩ o twana tũrarerwo mĩciĩ nĩ athuri
tondu muiritu ucio ni acokire. Yes. She came back home. Ni acokire. Na acoka ri ndendire kuga mwana ni wa. Wow. Mwamuria ri akiuga inyue horerai. Anyita. Yes. No ungitweria wega ri. Waya ukora ni mwana ucio ni wa muthuri wa kuria andikitwo. Ona kana murata waku. Yes. Ikorwo he mundu okire nake anamba ku gwaku. Na mukiuga inyue mukiuga mwana mutigite mwana ati tondu ni ahagukarire. Na mwiretu araiga akamwira mwamuria mukamuria riu ri ndeno ingikorwo yake ni mwana kiongo wa Nairobi. Ti mwana kiongo wa Nairobi. Ni muthuri murata waku. Wa na hau thutha wa haku. Arumaganire piu muno. Na muthuri cia ni semanagia na kwa muthuri thai. Ndukire ho. Kimenya uri kite. Mukoro group ine imwe. Na hindi oramurera gwaku we. Ahorerete. Akirete. Aria muiritu waku akire ndakana uge. Nake ni ari muheaga kire giothe ariendaga. Ara kamundu kau gona gakuite ta manse mo kamundu kau. Na keru kahana kamundigo. No ni tondu kecirio ndu tocio ati mulata waku no akubitire na njira te gikiro-ini ta kiu. Yes. We ukahorera ugaigeta akaguka gaku nginya mwenake hindi mwe riu kou gwaku. Agana muthoni wakwa ndaratureheire kaguka haha. Ndiraciarirwo. Kendete kanjigaga mbici muno. Kanjigaga mbici muno gaka. Akona tiga niko ikianyitirwo ni cukari tene. Na no orera hau. Yala be kana ni gake. Getagwo Jones. Okay, aiga ati tareke njoke ngari ni he kindu ngukite nakio. Yes. Ni gucokia ngatho. Tondu ni uramurera kou. No nduramenya. Ithe wa Kamaki mahana mugagaca. Yes. Na ingitaki. But it is unfortunately it is as well come them. Tondu riu ri kata mundu mwacemania nake ena miaka 40 ri umuwi atia. Wacemania nongi ena miaka 45 umuwi atia. Wacemania nongi ena miaka 30 umuwi atia. You don't. Yes. You don't. Utokeru hau ritinda gokenegena. Mundu chere mundu wana muno. Arokire gwakwa arahoya nyina wa ngari namba. Urenda geke atia. Nocio niguo unduire wake na mutugo wake. Uguo niguo hana. Kana ukaigaga ati muthuri ucio ndiacokire kumenya ni mundu wana muno no ngimwona akithitie kinyumba hau. Mucene. Twari na kana guku. Tuhurire mbica agiikia ganaku. Ugikinya ugakoraga ati mbica ona ni kuramenyeka kuria huma. Ndiahurire mbica. Ndiria kuria mundu wahurite mundu kisi na guku Naikuru. Matakurite mbica ni acokete Naikuru. Ikinyete Nairobi. Akinyete Nairobi agacoka Naikuru. Akorire mutumia akirora ruhi. Ndaikeirio. Aikeirio nake akimuikiria. Akirigwo atiriri. Na haha twi haha riu ino mbica. Ona itagikundite kuma ndamumunya uyu. Na mundu urire mbica na ikiego. Au ya aikiria boka nake akimuikiria. We mwega.